Rigetigeria ihinda rĩa kiumia kimwe tu a Kenya mamenye itua rĩa igoti tũgĩru cira-inĩ ũrĩa ũtwarĩtwo igoti-inĩ inini nĩ Raila Odinga Martha Karua na mbũtũ ya Azimio wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president nĩ hĩndĩ acirithania mũgwanja a igoti tũgĩru maraeharĩria kũheana mũtaratara wa cira ũcio na kwambĩrĩria cikaro ciaguo. Julius Kareithi wa Mũnene arĩ mwena ũcio wa Supreme Court reke tũnyitanĩre nake. Kareithi, ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Supreme Court? Nĩ wega mũno Wangeci wa Mũriũki, na ũtugu wagĩtarĩra nĩ thikũ mũgwanja tu itigarĩte nĩguo bũrũri ũkorwo ũkĩgĩa mwerekera wa nĩkũ rĩu ũgũcoka kũrora. Kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa cikaro kana tũrĩ thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani kũrĩa igoti itũgĩru rĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩruta mwerekera wa bũrũri kana kwanjia gũthikĩrĩria macira marĩa kana cira ũrĩa ũtemanĩtio thĩinĩ wa igoti rĩrĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano o kuma mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ rĩrĩa cira ũyũ ũkanjĩrĩria gũthikĩrĩrio. Ririkana no meharĩria tu magĩthiĩte na mbere ma kũinĩkĩrĩria kana nĩ wĩharĩria wa gũkorwo ũkinyĩte ũgeni mũthenya wa gũthikĩrĩrio kwa macira mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo ti mĩhang'o mĩingĩ mũno ĩrakĩhanĩka thĩinĩ wa igoti rĩrĩ. Ririkana thutha wa cira ũcio gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ, mũthenya wa rũciũ naguo nĩguo gũgakorwo kũrĩ na gĩikaro gĩa kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa cira kana macira maya magakorwo magĩthikĩrĩrio, mahinda marĩa o mwena ũgakorwo ũkĩheo gũkorwo ũkĩruta mateta mao kana ũkĩruta mendekithia mao megemainie na cira ũcio, oro hamwe na igoti gũkorwo rĩgĩthukia macira maya na mahoya kuona kana makinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo marĩ mbere ya acirithania mũgwanja arĩa makĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo magĩthikĩrĩria macira maya na ningĩ gũcoka kũmatuithania. Na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩmuo no tũkiuge nĩ mũthenya ũrĩa wa mũthia wa arĩa marenda gũkorwo marĩ kĩenyo kana marenda gũkorwo marĩ magĩkuruhana na cira ũrĩa wĩgĩrĩire gũthikĩrĩrio mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ, maraikia mahoya mao ona gũtuĩka igoti hau mbere nĩ rĩakiugĩte nĩ rĩgũkorwo rĩkĩheana mwerekera wa kana nĩ magũkorwo makĩamũkĩra mahoya marĩa magũkorwo makĩingĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na gatagatĩ ka mahoya marĩa magĩkinyĩte ma andũ arĩa marakenda gũkorwo magĩkuruhanio na cira ũyũ ũrĩa ũrongoreirio gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio nĩ hamwe na cira wa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ arĩa maikaraga na mawathe kĩũĩkaine ta Inua Mlemavu Initiative, kĩrĩa kĩrarũgamĩrĩrwo nĩ wakiri Danson Omari, na nĩ agĩtũtarĩria atwĩra atĩ matemanĩte cira ũyũ kuona atĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩandĩkĩire komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC marũa ma kũmera atĩ marĩre kana matarĩre mũtaratara ũrĩa marĩire wa gũkorwo atĩ wa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe marĩ na wathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩa na mweke mwega wa gũkorwo makinyĩte itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩkirie gũthira, no matiacokire kwamũkĩra macokio. Na rauga atĩ aikia kana andũ arĩa maikara na mawathe nyihĩire 800 nĩ maumirwo mweke wa gũkorwo makinyĩte itemi thĩinĩ wa ithurano icio, hihi gũkorwo matiakũrirwo na mweke wa gũkorwo makĩona atongoria arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmathura, na angĩ kwaga ũhoti wa kĩmwĩrĩ wa gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa ceceni icio, kuona kũingĩ gwa kũrĩa ceceni ici ciaharĩirio gũtiĩkĩrĩirwo ikĩro cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na ũhũthũ wa kũhota gũthiĩ gũcuka mĩtĩ yao na njĩra ĩgwete. Oho wakiri Omari narauga atĩ ihoya rĩrĩ rĩao nĩ rĩa bata mũno mbere ya acirithania aya, na no nginyagia hihi makĩheo mweke wa gũkorwo onao magĩthikĩrĩrio, akiuga atĩ ona nditimũrano iria cirĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ cia kĩũria gĩa kana ahũranĩri ya gĩturwa gĩa president mũtongoria wa Kenya Kwanza William Ruto na wa Azimio la Umoja Raila Odinga kana nĩ makinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 50 na kura ĩmwe iria cibatarĩkanaga kĩgatiba. Andũ aya 800 arĩa maikara na wathe arĩa arauga atĩ matiahirwo mweke wa gũkorwo magĩcuka mĩtĩ na njĩra ĩgwete. Augĩte na mbeyo nĩ ĩngĩarehire ũgarũrũku mũnene, na hihi ona bũrũri ndũngĩrĩ cira-inĩ kana ndũngĩrĩ igoti-inĩ gũkorwo ũgĩtetia maumĩrĩra ma gĩthurano. Kwa ihinda rĩrĩ no wega gũkũmenyithia atĩ rĩu macira matinyihĩire 9 kana 9 nĩmo marĩkĩtie gũtemanio thĩinĩ wa igoti rĩrĩ, mũgwanja wamo marĩ macira ma kũng'ethanĩra na ũhotani wa president mũthure William Ruto, na mangĩ merĩ marĩ ma andũ kĩũmbe, ũmwe wao arĩ Kigame oro hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa chama cha kazi Moses Kuria. Na koguo nĩ mĩhang'o ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩnyita thing'a na njĩra ĩgwete, na nĩ ũkũririkana ona mũthenya wa ira kũrĩ na mahoya mangĩ maragĩkorwo makiumĩra kuma kũndũ gũtiganĩte, kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mawakiri kana LSK, kuma kũrĩ mũnene wa watho bũrũri-inĩ, kuma kũrĩ ũrĩa ũrahũragĩra gĩturwa kĩa president
George Wajakoya ona kuma kuri muhuraniri gwa giturwa kia president ogwitwo David Mwaure ona ni makoretwo magikia mahoya magukorwo magikuruhanio na cira uria ugakorwo ugithikiririo muthenya wa gatatu ga kiumia giki nitukoretwo twakiingira kuria cira uyu kana maundu maya mothe makihariirio gikaro kiria kwa ihinda riri kigitwo keheri-ini kana andiki a mohoro matatikiritio gukorwo makiingira ku oginyagia rire mitaratara ino yothe ikanjiriria muthenya wa rucio mahinda-ini ma thaa 5 cia muthenya uguo niguo igoti rigakorwo rigikiarira mitaratara ya kuhe omwena mutaratara uria ugakorwo ukihuthirwo oro wega wa macira maya uria magathikiririo oro hamwe na gukunderia kana gukunderia mukimaniriro wa macira maria mahanaine na kumahe hihi mweke umwe kana mweke uhanaine thiini wa mutaratara wa guthikiririo kwamo muthenya wa gatatu wa kiumia giki na kumania na hau hihi kiumia giki giukite muthenya wa mwambiririo bururi ugia na mwerekera muniguo acirithania mugwanja othe o mundu kiumbe agoka na itua riake rigimaini no uria ona macira maya matwarithio na otamutugo aria magakorwo makiri aingi gatagatika aya mugwanja hau niho cira wa muthia ugacoka gutuithanio na koguo kwa ihinda riri wa ngeci ni wihariria no maundu tumagikirite gwetirio kuonekana kana kuri andu angi magoka gutemania mahoya magukenda gukorwo mari itemi kana mari kienyu kia cira uria ugathikiririo muthenya wa gatatu na kwa ihinda riri mocio ni muturikitie kwamukira tukirigire hihi korwo ni gukiri no ngi gukorwo wikinyeti moira muthenya ugukorwo ukinikiririe ahote gukorwo igoti korwo rikiheana mwerekera wa kana ni makumetikiria makoro mari kienyu kia aria magakorwo makuruhanite thini wa cira uria ugathikiririo muthenya wa gatatu ga kiumia giki kwa ihinda riri guo niguo guikaire no Njoki Mwaro kuri we studio no ndikiririe itho guku gutigirira kaundu kangi kiyumirie kuma mwena uyu nitukumenyithia mwiroreri witu na njira yegwete Njoki Mwaro kuri we studio. Gatho mwanya Julius Kareithi wa munene ucio ni mwandikitwo mohoro kuma kuria mwena wa Supreme Court agituririkania ati ni macira kenda maria matemanitio kuria igoti-ini itogeru gutetia maumirira ma githurano gia president no tugithie na mbere ngwataniro ya atongoria a ndini matongoretio ni muthikabu Alfred Rotich ni maroria a Kenya meterere maumirira ma igoti na mamahe ihinda ria kwihariria na gwithagathaga na cira uyu oho makiuga ati mena mwihoko ati igoti ni rikaheana uma notheri hari cira uyu oho ni maracokeria ngatho aikia akura county na icigo iria irathurana umuthi ni kuiga thayo na kwiyumiria guthurana ni maroria muingi uthie na mbere na kuhoera bururi uyu na mathie na mbere na kuiga thayo. Taking cognizance of the centrality of the presidential poll petitions to democracy in Kenya, we have taken time in our places of worship to pray for the judges and staff of the Supreme Court. We encourage you to undertake your duty with utmost good faith, fairness, impartiality, and public trust. It is our prayer and confidence that truth will prevail and justice will be done and be seen to be done at the Supreme Court. We commend the residents of the counties, constituencies, and wards who are participating in electing their leaders today following the earlier postponement. We call upon the residents of these areas to exercise their democratic right and to do so peacefully. Failing to vote is in essence voting for the person. Tuthie kaunti-ini ya Murang'a kuria gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na munini wake Stephen Mburu Munania ni makinyete wabici-ini cia thirikari ya kaunti tauni-ini ya Murang'a muthenya wa mbere niguo kwambiriria gutungata muingi wa Murang'a kuria athiururukitio wabici-ini ngurani ni mwandiki wa kaunti. Kang'ata ni augite ati kiambiriria kana gibarua giake kia mbere ni kumenya uria arutwo a secondary aria marathomithagio ni thirikari ya kaunti rungu rwa mubango wa Nyota Zetu megũcoka thukuru amu aingĩ ao ni maingatĩtwo kuona atĩ ceki iria maheirwo ni ciaregirwo ni bengi. Ũndũ wa kerĩ na waihenya ni gũbanga ũrĩa gĩko taũni-inĩ iria nene ikonganagio amu gĩtioyagwo na gũtigĩrĩra atĩ mathibitarĩ ni magĩa ndawa, akiuga atĩ rũhonge rwa KEMSA ni rwahingire account cia thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ũndũ wa thirĩ. Checks that bounced, and one of the issue in our entry we need to look at is how do we get back those children to schools, and we shall be engaging the existing county staff to tell us how we can address that issue.
There is also the issue concerning uncollected garbages in our urban areas. It is becoming a crisis. Again, it's an issue that we will have to address in our inaugural meeting. There is also the issue of unpaid salaries to the staff. We will have to discuss and see how we can address that concern. Because when you have staff who have not been paid for several months, definitely they'll be very demotivated. And it's an area that we will have to discuss and issue way forward. There's also the issue concerning our farmers. One of the most important political voting bloc that rallied behind us was the farmers, the farming community. And we know their concern concerning their milk and their products. And definitely we will start to think on how to commence fulfilling that pledge to our farmers. And also, we strongly advocated for a better health care. And definitely one of the issues we'll be discussing is matters concerning health. So far, the first order we have issued to the people in charge of health is procurement of medicine for now will be restricted to KEMSA. I had an engagement with the chief executive officer of KEMSA. There was a requisition where I was being told whether do we go for the private sector or KEMSA. And I told the officers concerned that we have to procure through government. KEMSA is a government entity, and therefore it's not a profit-making entity. You do not get any kickback once you procure from KEMSA. And therefore, we feel we are under an obligation to get our supplies from government. But Murang'a had a huge debt owing to KEMSA. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niere wona gwiciragia ni uthire